Nĩ ngatho mwiroreri nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ ceceni-inĩ ya Inooro TV. Tabarĩra nĩ uge waku tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mogwati marĩa mang'etheire arutwo rĩrĩa marĩ macukuru o ũndũ ũmwe na ũrũngĩrĩru wao wa mĩtugo. Reke wakamwĩre tũcokete gũkũ studio tũigue uge waku na tũkwambĩrĩria na kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ tũnyitanĩre na Thĩũri wa Mbogo, na ningĩ no tũkũigua uge wa mũikari wa Molo akĩaranĩria na Joel Kimani wa Njuguna. Thengio muno urakorwo kinyamukira wega kuma kaunti ya Nyĩrĩ. Muthenya ũmũthĩ tũkora ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri wa arutwo rĩrĩa makĩrĩ mathukuru na ũrĩa mabatie gũkorwo magĩka, aciari mabatie gũkorwo magĩka atĩa na arutani o enyewe mabatie gũkorwo magĩka atĩa nĩgetha gũtigĩrĩra ciana irĩ na ũgitĩri irĩ mathukuru-inĩ, ona nginyagia arutwo nao mabatie gũkorwo magĩka atĩa nĩgetha gũtigĩrĩra ũgitĩri wao nĩ mũkinyanĩru rĩrĩa maragĩthiĩ na mbere na mathomo. Ngogenere na mwandĩki wa ngwatanĩro ya KUPPET thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ agĩtũtarĩria hihi maũndũ maya marakorwo magĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ ta ngwatanĩro marakorwo mũkĩmaiyũkia na njĩra ĩrĩkũ? Marĩtwa nĩ wa Joy Francis, Executive Secretary wa kĩama gĩa KUPPET gũkũ Nyĩrĩ, na njuge nĩ tuonete maũndũ marĩa marahianĩka macukuru-inĩ ona ko gũkũ Nyĩrĩ maũndũ macio matitũhianĩkĩire mũno, no nĩ turona maũndũ marĩa marahianĩka na nĩ maũndũ matarĩ mega. Tukona ciana igĩkinya gũcinana, igacina ndomu, igathũkangia cukuru, no maũndũ maya mothe twarora wega ithuĩ ta kĩama gĩa KUPPET no tũrie wa mbere aciari makorwo magĩtĩkĩra ciana ciao kĩa nginya rĩrĩa irĩ mũciĩ, macithomithie mĩtugo mĩega, tondũ ciana ici rĩmwe irauma na mĩciĩ ciĩna maũndũ maingĩ moru, na koguo cioka cukuru itingĩhota gũthomithĩka ũrĩa gũtarwo ũrĩa ciagĩrĩire, tondũ already nĩ ciathũkĩire na kũrĩa mũciĩ. Aciari nĩ maikare nĩ matake time marore ciana icio nginya rĩrĩa irĩ mũciĩ, mahakikice ciana ici itirahũthĩra ndawa cia kũrebia, tondũ nĩ turona ndawa cia kũrebia nĩ iratũmĩrwo mũno nĩ ciana ici, na tondũ tarĩu gĩko kĩrĩa turonire kũrĩa Utumici nĩ gĩko kĩmwe kĩũru mũno. Tũkona ona ciana iria ireka ũguo rĩmwe na itirĩ na ũmũndũ, tondũ rĩngĩ no korwo nĩ ihũthĩrĩte ndawa ta icio na koguo tũkoria aciari nginya thirikari ikorwo ikirora maũndũ maya nginya rĩrĩa ciana ici irĩ na gũkũ gĩcagi-inĩ, tondũ ciana ici nĩ irathũka mũno, na tukona ona igĩkinya cukuru ciana already nĩ haraganu. Wa kerĩ tũgakĩrora ũhoro wa arimũ. Arimũ nao nĩ makoretwo mahinyĩrĩirio mũno, tondũ rĩu discipline harĩ ciana nĩ makoretwo mena mĩkana mĩingĩ mũno, maũndũ marĩa matangĩkorwo magĩkana ciana icio, kũhũrwo kana corporal punishment toyo. No rĩu maũndũ marĩa makoretwo ho nĩ tũkona na ciana nĩ cianyitwo na drugs, nginya kũingata ciana icio no ũhoro ũrĩ mũritũ, tondũ ikwĩrwo no mũhaka icoke cukuru, na rĩngĩ mwana nĩ okire nenderia arĩa angĩ drugs, na koguo mawatho maya ma ciana especially rĩrĩa irĩ cukuru nĩ magĩrĩirwo marorwo rĩngĩ, nĩgetha gũthondekwo kaũndũ atĩ nginya cukuru rĩrĩa ciana ici irĩ cukuru ũrĩa ingĩraheo discipline nĩ kũrarorwo maũndũ ma mothe itigagĩũke gũthũkania, tondũ no gũkinya handũ ikorwo igĩthũkia nginya iria ingĩ. Ningĩ ona mũingĩ no tũrie mũingĩ ũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra kaũndũ-inĩ gaka, tondũ ona guo mũingĩ nĩ very important, makorwo magĩkonde maũndũ maya, ti kugĩrĩria rĩrĩa maũndũ ta macio mahianĩka. Ciana ta ici cieka gĩko ta kĩu cireka gĩa gũcinana na gĩa gũthũkia macukuru, igakondemwo atĩ harĩa othe athiĩ mwana ũcio nĩ arakondemwo na nĩ marerwo maũndũ ta macio ti mega, nĩgetha nao mone atĩ gũtirĩ na support menayo kuma mĩena yothe kĩrĩa harĩ society. Thengio mũno nĩ wakĩiguĩra kuma kũrĩ mwandĩki wa ngwatanĩro ya KUPPET thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ, akiuga maũndũ marĩa batiĩ gũkorwo magĩkinyanĩrio nĩgetha gũtigĩrĩra arutani kana arutwo kana makĩria arutwo nĩ makorwo marĩ na mĩtugo mĩkindĩrĩku marĩ mathukuru-inĩ, na ũndũ ũrĩa gũkorwo ũkĩgacĩrithia nginya ũgitĩri wao rĩrĩa marathiĩ na mbere na mathomo. Na kuma gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ ngĩcokia Moro studio niĩ ngetwo Thĩũri wa Mbogo. Nĩ ngatho studio na nema o ta ũguo watarĩria ũranyamũkĩra kuma thoko-inĩ nene ya taũni ya Moro, harĩa mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku tũgĩkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri wa ciana mathukuru-inĩ kana ũgitĩri wa arutwo mathukuru-inĩ, tũgĩkĩmũrĩka ciĩko cia gũcina mathukuru iria cikĩongererekete. Na nĩ ũndũ wa mahinda ngwenda kũnyitanĩra na ikari hihi korwo gĩkuhĩrĩria tu tũkorwo
nawe hihi tarĩrie kĩraria kĩngĩ mĩaki ya Kwa maritwa njitagwo Simon Karanja, chairman wa thoko ya Moro na muikari wa guku Moro. Wa mbere, ciana iria ciekuo rika rĩrĩ rĩa Gen Z, mirerere ya ciana ici nĩ koretwo tofauti muno na rika rĩrĩa rĩarĩ hau mbere rĩa millennium. Ciana ici nĩ cikoretwo cigĩtũnio na kurererwo na njĩra ya gũbacĩrĩrwo kwa kũrekererio ũritũ wa maũndũ marĩa makoretwo mekuo ta ũrĩa andũ a millennium mareragwo. Ũguo nĩ kuga ciana ici nĩ cikũrĩte itakũgirio na itakuonio maũndũ marĩa ireka nĩ moru na igakorwo igĩtua matua marĩa matagĩrĩire. Ningĩ gwakorwo atĩ relationship bond gatagatĩ ga aciari ao na ngina arutani ao arĩa mena cukuru-inĩ igakorwo irengekete. Ũguo nĩ kuga atĩ ciana ici ona gĩboko tondũ nĩ kĩeheririo na rĩu itirahota kũhũrwo tondũ itirĩkĩhota kũhũrwo, nĩ iremete kwarĩrio na ciarĩrio igakorwo itirahota kũigua. Ũguo nĩ kuga nĩ iratua matua ma naihenya mũno ta macio iratua atĩ mwana no atĩ ciana no cigirio ona cukuru kuona mũbira, no cigirio gwĩka ũndũ na igatuĩka atĩ ũndũ ũrĩa cingĩka nĩ gũcina cukuru kana gũthũkia cukuru. Ũguo ciana icio nĩ cibatiĩ kwarĩrio nĩ arutani ao, no arutani mathondeke relationship njega na ciana ici, maciarĩrie na nĩguo na rĩrĩa kwĩna thĩna arutani aya makahota gũkorwo nĩo marahota kũnyita na kũmenya kũrĩa thĩna ũrĩ, gĩkĩko ta kĩu kĩrarĩ utumici girls gĩtanekĩka gĩkahota gũkorwo gĩa kũrigĩrĩrio gĩtanekĩka. Nĩ ngatho reke nyitanĩre na mũciari ũgĩkwĩrĩria tu hihi mũrerere wa rĩu ũrawona ũtariĩ atĩa ũrĩ ta mũciari? Niĩ ta mũciari mũrerere wa rĩu njĩtagwo kwa marĩtwa njĩtagwo George Kanina, koretwo ndĩ gũkũ Moro ndĩ ta mũciari na mũhũri biacara. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, mũrerere wa rĩu wa ciana rĩ nduhana ta ũrĩa twareragwo naguo wa tene ithuĩ discipline wise twahũragwo tũgathamĩra nginya mĩciĩ ya andũ tũkora tũcokagio nĩ aciari acio tũgacokio gwitũ. Ũguo ndĩrenda kuga atĩa na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ rĩ, aciari a rĩu nĩ tũrekereirie ciana mũno igatuĩka nĩ tũhete atari a nanja matũtarĩre ciana handũ ha ithuĩ enyewe tũcitare. Nĩ ũndũ gĩtũmi nĩ tondũ mahinda marĩa mwana ũcio egũthiĩ gũtuĩka nĩ atuĩka ena free time nene nĩ mũranĩtwo nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa rĩngĩ tũraruta na mathĩna marĩa twĩna mabũrũri-inĩ, gwatuĩka mwana ũcio atari a mwana ũcio nĩ ananja mini ona mwana ũcio angĩcoka thukuru na ũkoretwo nake mahinda manini mũno, acoka thukuru rĩ agathiĩ akambĩrĩria kũrehe ũndũ ũcio wa waganu macukuru-inĩ. Nĩ ngatho reke tũtirihe na mũciari ũngĩ hihi rĩ guokuhĩ mũno rĩ nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩka nĩguo kũgirĩrĩria ciĩko ici cia mathukuru gũcinwo? Nĩ wega hamarĩtwa nĩ Florence Njoki kana wa Shemu, mwendia wa thoko gũkũ Moro. Niĩ harĩa ndingiuga aciari marahĩtia, rĩngĩ nĩ tuonaga ciana kũrĩa mĩciĩ-inĩ tũraikarania wega, no makinya nĩ gũthiĩ cukuru tũkaigua kwĩna maũndũ marathiĩ na mbere matagĩrĩire, ũhoro wa gũcina ona kũgoma. Reke njuge nĩ tũkuoya ikinya twĩ ta aciari twĩ kũrĩa mĩciĩ-inĩ tũtuĩke a gũtaraga ciana, tũtie kuga atĩ mwana nĩ wa mũciari ũmwe kana nĩ wa mũciari ũrĩa ũngĩ, tũtuĩke a kũnyitanĩra na nĩgetha ciana ici cinyite ikinya rĩega. Nĩ ngatho mwĩroreri wa Inooro TV, ũcio nĩ uge wa aciari kuma gũkũ mwena wa Moro, na nĩ magĩkiuga ũreri wa ciana nĩ ũnyitanĩri gatagatĩ-inĩ ka aciari, arutani na andũ othe marĩ othe kana society ĩrĩ yothe. Nĩ ũndũ wa mahinda ngũhũndũra mwaro na studio kuma gũkũ taũni-inĩ ya Moro kaũntĩ-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Thengio mũno Joel Kimani wa Njuguna kuma Molo, na no tũkũiguĩte uge wa mũingĩ kuma kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ. Na rĩu tũgĩcokereria gũkũ thĩinĩ wa studio, Dr. Susan Ndaigua, aciari hau makiuga ũreri wa ciana ũkorwo nĩ ũnyitanĩri wa anyiti itemi othe. No nĩ ngoretwo ngĩigua andũ makiuga tene mwana arĩ wa community, atĩ ũngĩehirie wĩ barabara wĩ handũ ha mũndũ ũcio nĩ egũkũhũra tondũ onake no mũciari waku. No ihinda rĩrĩ ona ndũngĩkunya mwana wa mũndũ, nĩ ũgũcokia cira. Nĩ tũkũhota kũrera ciana twĩ ta community o kũrĩ na maũndũ mau ma o mũndũ he ũrĩa arenda gũtumbĩria mwana wake? Thaa ici tũtikũhota. Rĩu ũguo ũroiga ithuĩ nĩguo twarerirwo, mũciari wothe arĩ mũciari wa kũbara, any parent arĩ wa rika rĩa mamu wanyu, baba arĩ ona rĩu kũrĩa athuri ta baba, tondũ nĩguo twerirwo mahana na twarĩ a community. No hĩndĩ ĩyo rĩ kwarĩ hĩndĩ ĩyo na maũndũ marĩ tofauti, rĩu twĩ rĩu. Koguo rĩu maũndũ nĩ macenjetie, no kĩndũ kĩmwe gĩtagĩrĩirwo nĩ gũcenjia rĩ nĩ mũciari kwĩnyitĩra itemi mwana wake,
tondu aciari ingi marahe thukuru nafasi iyo magakena muno taru aria maraigire ati boarding no cininwo ona ni kurira mararira eke atia na mwana kuri aciari ciana ihinga cukuru akamaka niki tondu ikurira mwana na tukaga kaingi guciara tikuo kurera ni difference igiri muno kwina acio maretwo Gen X ni ithuĩ twaciarire millennial koguo riu millennial tio marakigia na Gen Z namwe magikigia na Gen Z koguo turerwo ri maundu mathite magicenjagia no hari ureri-ini tugaga gwaci ni ikuriro ko twa maintain values iria twari nacio cia tene cia discipline to discipline should continue kana ni kanitha-ini kana ni cukuru-ini kana ni mucii handu hatari discipline maundu mothe ni meguthuka koguo aciari aya kababa na mamuri discipline yathirire no guo waiga urokunya ucio mwana kana uge undu ona tiga gukunya ugwikora igoti-ini no we ni guthondeka ugwikaga atia uguthondeka no kiria nie riu njui ni undu wa gukorwo ni ndijaragia na andu muno ni atiriri ciana ici imwe cina mathina moimite na micii mathina mariku kwina violence nyingi muno micii-ini he mutumia waria hau iga atiriri rimwe kwina muciari umwe family gutiri raciari eri muciari umwe ri wena mathina make koguo na ndirahota kumonita ciana ciake kana gucitara tondu we ena mathina make ma kihakiri kana ma muhuko kana ma mikarire koguo mwana arakura ta mbembe uria rikura tugakora aria hena aciari eri ri haro ici cia micini ciraingiha muno noguo niguo ciana irona koguo mwana akamenya ati twahitania nawe twi kirathi nawe ni ukunyona gukuringa uria nyonaga mamu akiringwo to tugire ciana citu irathoma monkey see monkey do then he undu umwe turaignore muno undu ni atiriri kiambiriria kia mwana wothe ni kurio imite koguo na ngioka cukuru ino ina ciana 200 kana 900 ri he values njukite nacio ako ndiukite na any value gwikirwo values ni andu aria ngukora kundu kuriko kuu koguo turacokia batoni hari umuciari weri ni atia ungirekire wega nigetha mwana uyu ndagecirie no akinya handu hau gwika maundu macio na ciana cia riu cina kindu tureta impulsivity mareka undu impulsively tondu emotion no ndarahota kuiregulate makoragwo na irregulation njuru muno ya emotions ngigwa mwana ni eitire tondu ndarahota kuregulate emotions ni ekire kiundu tondu ndarahota kuregulate emotions na tondu ndu wake ndunahinga nawe amenyerete mucii uriiga niguo guthiaga koguo guku ndoka cukuru gutirathi uria ndoiga ri to nio koguo gakora ureri-ini niho tutereire mbao muno na tuko expose ciana muno thimu-ini uthuthuria uratwira uria mwana munini aka expose thimu-ini noguo uramucenjia meciria make muonere wa maundu mwikire wa maundu wake koguo thimu ici turahe ciana turahitia muno no tutiramenya turoka kumenya thutha-ini muno riria damage already ikirwo koguo nie hakwa iguga atiriri tono ndira interact na aciari ni metikire kwirerera ciana ti TV ikurera mwana ti thimu ti mundu uria wandikite wa wira we niwe muciari we niwe wina uria urenda muciari waku akorwo no ni turaigua he aciari moiga ni ndarire thina muno koguo ndikwenda ciana ciakwa igie thina koguo mwana ndakagia na undu wa kugeria ingiachieve atia to maundu mothe ndane enamo koguo no guikara back koguo ndegukugĩa na ucio ndwa nie no njike ũũ no njarie njike ũũ we arikaraga ũguo no ndu wake waga guthuka ona mandikwo wira matikaraga to matikota gutwarana na uria kurathie rules icio they are too much ni ndira expect njike maundu maingi na ni ndireretwo ũguo ni njui ndoiga ndikwenda mimi nimechoka ke ngome ngetikirio ngome koguo for me ndiraigua ko twa stabilize family system iyo yagire ciana cigukorwo cie very okay na Dr. Susan tutanathie mukiroro ungi wa studio tariu mundu angigituika ni ambire kuregeria uhoro wigie kurungireria mitugo ya mwana wake no hakinya handu akione mwana uyu ni athukire na maundu maria areka ona gwiciria ona muciari uria uronire mwana wake agicina ciana iria ingi no egukimaka tondu ni kiundu kinene niki tutari turathoma ati ni guthukire riu no nginya twambe twite kamucemanio tondu kurahana tariu kurathie guthukite makiria tutirahota kwita mucemanio tondu ona ithuĩ twina trauma citu kwi maundu twekirwo tutadilire namo na koguo ri twina depression na maundu maingi marathi uru na ithuĩ na tutire no hoto wa kuona ati ni ndirahitia uria ndireka koguo we urethikira na maundu maku koguo ciana ici igakura nacio na trauma na abuse maingi muno mutiramenya ni ciragerera na igakura na maundu maingi we utaramenya tondu we withikire na maundu maku tondu ri wa deal nao koguo turoiga family ri
yothe ri family mental health ri yambagia na aciari angikwa aciari o matiri na stability ri mura expect ciana ici cikorwo atia na stability koguo turoiga we wi muciari ta wi ceke ta wi yurie ta thisemine uretwo hau kanitha-ini ta thikirie ta yurie ati ni handi rathie uru ni haingithi wega tondu tugaga o mundu amenyaga undu o muthenya ndoka umuthi guku ndamenya maundu maingi muno itoi ndithikire fire icio cia mwaki ithu nitukaga ka drill ka jaro no ti undu tutikaga ndire da uteknori tucio no ni nyonaga kuria tuikaraga ni mahuraga kingora mugaikuruka mukerwo atiriri gutiuma no ndu witu kwendaga mukamenya uria mungika kungigiana no ndu koguo yo ni tukwiragwo ni drill no ni cukuru cigana ni githomo giakwa giothe gutiri handu ndidakorwo ndina institution twekithirio nyamu yo drill workplace no githomo koguo ni ndirona ni undu hihi twagirirwo ni gwika twacoka he muciari mwana ni waku aciari ngi manjira akinya miaka 18 ona kinyia 50 mwana ni waku you are a parent for life hatiri handu tiga gutwika muciari koguo ni wega urere mwana uguikara wega na andu aria aricemanagia nao o muthenya Thank you muno Dr. Susan ni utarani ucio kwa hinda riri mwiroreri reke tukorwo tugithie mukirore ungi wa studio nigetha Harun makorwo magitwarithia na mbere hau hangi na mutaramu wa githomo na mutaramu wa maundu megie mogwati. Harun. Wa muciari uria ufatie gukorwo ugithie na mbere ni ngatho cia mwanya gathoni tugicokereria na guku mwena uyu wa studio bona maigwa ni kuri na ripoti mwiriga kuruta hindi ria mwaki uyu wahanikire mwita gikundi kia elimu bora mukiruta ripoti ingimaine na miaki ino ni yongererekire muno ngero ici ni cihanikire muno kwina ripoti irutitwo kwina ukinyanirio fatie ukinyanirio niki giatumire na mwandike ndumiriri ino na ndiri ona macokio kinya umuthi gitumi kiria kinene muno Harun no muhuthia tondu hindi ciothe ungirora nginya uria githomo andu materebaga githomo tungiari horo wa ministry na muno anyiti itemi thiini wa sector ya githomo actually anyiti itemi sector-ini ya githomo ni makoma reingi muno turi o kuithwi ta civil society organizations kwina aciari kwina ikundi cia aciari ikundi cia arimu nao no the back stops with goodwill kana kiugo kia mwisho kirugamaga na kwenda kwa ta honge cia thirikari kuhingia maundu maya tondu githomo gitia devolvirwo githomo kirio no responsibility ya national government uguo goodwill ya kuhota gwiciria horo wa githomo na njira iyo of course mwisho irirugama na thirikari tondu thirikari niyo ina uhoti ucio na ni undu wikiha muno Haruni ona tukiaria uguo na turaria ati na githomo ni kio gikoretwo gikiheo gikialokitwo mbeca sector iyo ikoretwo gikiheo mbeca nyingi muno thiini wa budget itu ya gibururi no ukeyuria ati ona mbeca ici ciho ciothe ri niki kiratuma tutirahota kuona mbeca icio ikimurika kana ikionania maendeleo ma muthemba ucio na nikio nguiguaga mutaramu witu haha akiaria horo wigie maundu ma onoko ni ta system icio cia kuhota onoko ni ku detect nginya onoko ta mieki ona andu na ngaririkana muthenya umwe na njarie na njira ya uhuthu muno Harun he hindi twarungagwo handu ni mundu agitwira atiriri tukianjia kuga atiri na ni mahau ni tukomeire matu nake mundu ucio agitwira atiri actually inyona ti matu mukomeire ona matu menye ma gukomera ri mutire ni kuonania mwi haraihu muno noguo niguo twaria riu turaria horo wa system icio no turaria uguo tondu thaa ici ni utumici tondu cukuru yo ri ikiri na miako na ni turakiona ina miako no nginya thaa ici turaria kuri andu bado na matene na irathi icio ona irathi ci condition imwe njuru muno riu no kianjia horo wa kwaria nginya horo wa safety ri ona ndihana tari priority nginya he thirikari nuona uguo no muhuthia tu niguo ingiuga no tondu undu wothe na arimu niguo meragwo ati a student cannot learn unless they are willing murutwo ndangithoma angikorwo ndarenda noguo niguo kuhana
ona thirikari gutiri undu ingicenjia thiini wa githomo angikorwo ndirenda no nginya ikorwo intentional about education. Yeah. Tene tugithoma ndani ri na titene muno titene wa tene ri ni turonaga twaikaikara ringi hari otamu kana hihi mwaka umwe maita meri ukona Land Rover ya ruhonge rwa githomo ithuĩ rĩu gwitũ taugaga nĩ ya iyo tondũ nĩwe wagĩthiaga nayo kaingĩ ukona yoka ikauma maabithaa ta 10 kũringana na irathi cia thukuru wanyu ukauma maabithaa magoka magaikara thĩ kĩrathi mũgathomithio hamwe nao ona twagegaga mũno tukona mũthuri mũgima aikarĩte haha thutha witũ turathomithio nĩ mũthuri ũngĩ na mũthuri ũyũ nake turathomithio hamwe nake thikũ ici guti na hihi no gwakĩgĩaga ngero icio no nona ekĩrathi nĩ ekũhota kũmenya tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ twĩgĩmaine na ite iria ciĩkuo mwakĩre wa irathi maũndũ macio ũmũthĩ tũtionaga maũndũ macio nĩ ũkuona maũndũ macio ta mangĩteithia na njĩra ĩmwe kana merĩ tondũ ndĩrakũria guo tondũ nĩ ngũiguĩte wauga nĩ ũigĩrĩrĩki wa maabitha a gĩthomo kũrĩa thĩinĩ wa county sub county gũtigĩrĩra atĩ nĩ mamenya status ya cukuru iria ciothe ciĩ rungu rwa matũra mao. Tarĩu ona tiga rĩu ona maabitha acio a rũhonge rwa gĩthomo rĩ reke tũthiĩ hakuhĩ mũno Njoroge BOM Board of Management. Board of Management nĩ kĩmekaga macukuru-inĩ tondũ Board of Management members amwe nĩ maikaraga thukuru-inĩ ta arĩ andũ cosmetic while magirwo gũkorwo me very technical ati ona nĩ kũragĩa ona mũmemba wa board nĩ areka nginya frequent nĩ ara frequent cukuru agathiũrũrũka akona maũndũ na akahota kũ report rĩrĩa mathiĩ ona okorwo nĩ mĩcemanio ĩyo tondũ Board of Management ngwĩciria amwe nĩ ta makoragwo oro hau gũtirĩ ũndũ mareka na nĩkĩo ũrona rĩu tũrari ũhoro wa kĩrĩa tarĩu BOM ya kũrĩa utumishi nĩ yatuĩkire disbanded ira dismisswo no kĩũria nĩ accountability ha tondũ ona board yenyewe acio nĩo rĩu me harĩ ũguo na rĩu nĩ mafacilitatwo nĩ cukuru makahota gũthiũrũka makarora cukuru ĩno rĩ ĩikaire atĩa ciana nĩ irarĩa wega nĩ irekona tondũ reke ngwĩre Njoroge some of the reasons kana itũmiria ũiguaga nginya arutwo nĩ macina cukuru nacio nĩ some of the most stupid reasons tarĩu nĩ ũkũigua atĩ tũtikũnyua ũcũrũ ũtarĩ mũgate kana gĩtheri kĩna mboca kana tũtigwĩka ona I mean nĩ tondũ cukuru ĩngĩhota gũsort na nĩ kaba ona cukuru ĩng'ang'ane ũrĩa mboca itegũkorwo gĩtheri-inĩ kwĩ kũng'ang'ana gũripĩ ya ndomu kana mĩoyo yũre nĩ ũndũ wa tondũ very petty tondũ very petty ciana cikaikanagia ũguo ona nĩguo tũkwaragia na mũthuri wa mũtoa werũ tukerana atĩrĩrĩ tarĩu ũngĩrora mathukuru culture ya mathukuru nĩ gũtuĩka ĩtuĩkaga passed from one generation to another tarĩu ũngĩrora ndiũ kwarĩ mwaka wa 19K he cukuru arutwo hakuhĩ 60 makuire na warora reasons iria ciatũmaga macukuru macinwo ona thaa ici no cio tondũ cukuru ndũhingagwo cukuru nĩ ũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo continuity ciana ciũkaga ikĩranaga from the rest rĩu ũgakora itũmi icio rĩ iria ona arutwo magomagĩra tene rĩ no cio nginya thaa ici ũrakora arutwo maragomera ũhoro wa maũndũ ma igeranio nĩ waririkana we arutwo nĩ maromaga nĩ wa nginya maũndũ ma MOOC na kĩ arabu magacoka maka influencana nĩwona rĩu rĩ itũmi icio rĩ angĩkorwo macukuru makorwo intentional gũsolvaga to problem tũmwe to problem tũnini ũkahe kũigua andũ nĩ magoma atĩ tondũ nĩ maimwo kuona mũbira mũtibange ndigwĩciria he mwana ũkũu akĩgeranio tondũ nĩona mũbira weekend ĩmwe bangai these are simple things kaba gũtiritaga rĩmwe homa gũtiriti homa ĩyo yakinya gĩthũri. Thank you Bwana Maigwa. Njĩtĩkĩria mwĩroreri mbere ya tũthiĩte kwĩ Bwana Wawerũ twambe tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Simon Ngure atũrehere uge wa aikari acio a Nyandarua igũrũ rĩa ũrĩa tũngĩtigĩrĩra atĩ arutwo aitũ me mathukuru-inĩ nĩ magitĩrwo. Ngure angĩkorwo nĩ ũratwamũkĩra. Ngatho cia mwanya umuthi twi guku Tumaini reke tukĩigue uge wa andũ wegemainie na ũgitĩri wa mathukuru na hihi nĩkĩ gĩbatie gũkorwo gĩgĩkwo kũringana na mawatho marĩa manendekithio nĩ thirikari hau kabere ona ihinda rĩrĩ. Hamarĩtwo makwa njĩtagwo Jesii wa Cira Mwema, itũra rĩakwa nĩ gũkũ Tumaini, Kanjuĩrĩ ward, Mĩrangi-inĩ sub-location thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Olkarau Nyandarua county.
hakwa mawoni makwa maria ingiruta megi ugiteri wa cukuru ni ati ni tukoretwo tukiona maundu maingi muno magikika nie ingihoya thirikari gukoragwo na uhoro wa CCTV cukuru-ini to ni turonire ona ta kuria girigiri kiria kiratuteithirie muno ni uhoro ucio wa ma CCTV. Number 2, board members nao makorwo mari active muno na uhoro wa spiritual leaders ni tondu no ukona mathina megie ciana na ciana ici tirahota kwiyaria. Undu ucio ungi no nyende kuga uhoro wa aciari mamenyerere ciana na makamenyaga mathina mao na ciana icio ikahota gutarwo. Undu ucio ungi ingenda kuga ni uhoro wa arutani nio tutigagira ciana ni magiru ni gukorwo magithoma minds cia ciana makamenyaga mathina maria ciana cienamo. Wa muico no nyende kuga ati ugiteri uria ungi ni uhoro wa matrons aria tukoretwo twinao macukuru ona ma washman nao magakoragwo makimenya ati ciana ciagirirwo ni gukorwo ikiingira cukuru na magaciekaga kindu gitagwo thorough searching. Counseling ni heo spiritual leaders tondu board members ni gukoragwo na maundu ta mau. Undu ucio ungi ni uhoro wa wendia wa tuindo turia twendagio ta cookies, kindu gigwitwo ice creams nacio to ni tuiguite ciana nyingi ni iraheo ndawa na iraheo through ice creams, thwiti, migate na maundu macio. Koguo no tuhoye thirikari tukarie muno kurora andu acio niki marakorwo magika, especially guka kwendagiria indo icio macukuru-ini. No make muno ngirigwo murutwo wa cukuru kuria angiruta kibiriti na ni day schools kana boarding schools. Koguo board members mena uigiririki wa kuruta wira ucio hamwe na aciari ona hamwe na thirikari. Okay, maritwa makwa njitagwo Jason Kariuki na gwitũ nĩ gũkũ Olkarau constituency main location na itura riu ria Tumaini rĩrĩa ndĩ. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa ciana citũ macukuru ũrĩa thirikari ĩngĩtĩkĩra ĩtũgitĩre cukuru, mĩako ya cukuru ũrĩa ĩngĩkoragwo ĩna ũgitĩri mwega, mĩrango, ũhoro wa ciana citũ, counseling ya igũrũ, nĩ tondũ mwana nĩ agĩrĩirwo nĩ kũragio kĩrĩa abatarĩte na kĩrĩa kĩramũrakaria na mwarimũ agathikagĩrĩria maũndũ ma ciana mũno makĩria. Nĩ tondũ ũhoro wa kũnina ciana iria ingĩ, mũndũ agakorwo ena kĩbiriti cukuru, mũndũ ena mwaki cukuru, mũndũ ndaraheana rita ũhoro wake kũringana na ũrĩa ũhana. No mwana angĩkansurwo ũrĩa kwagĩrĩire eyutũrũrage, gũtirĩ maũndũ maya tũngĩcoka kuona. Nĩ tondũ nĩ hathara nene tũratwarwo nĩ ciana citũ rĩrĩa ciana citũ. Ucio niguo kiri uge wa aikari a guku Tumaini. Rucio naguo tuthonge itura-ini ringi nakuo tukiigua hi uge wa aikari a kuu ni uriku wegemainie na ugitiri mathukuru-ini. Gwa kahinda gaka ngucokerie Mwaro studio kuma guku Tumaini Olkarau. Ritwa riakwa ni Simon Gure.